Aya ni aruto a thukuru wa airetu wa Chepterit kaunti-ini ya Nandi makihanda mĩtĩ rĩrĩ thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa miaka 10 yũkĩte. You realize that the young generation is not as much involved as solution providers to climate change, and that is what we are doing, that we are giving them the platform to engage as solution providers in addressing the issue of climate change through tree planting. Anyiti itemi tabarĩra-inĩ no marendekithia mwana ũmwe kũhanda mũtĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nandi nĩguo kũhũrana na morũrũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera na gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. The world right now, we're in a climate emergency, and it is important that each one of us takes a personal responsibility towards conserving the environment and towards mitigating further impacts of climate change. Gũkinyeria rĩu makĩria ma mĩtĩ 1,000 nĩ mĩhande thukuru-inĩ ũyũ na marĩ na kĩoneki gĩa kũnyitanĩra na thukuru ngũrani mwena ũcio. The reason why we attend this event is because currently we have seen what is happening around the world. We are talking about flood in different countries, and which is the effect of climate change. So to curb this effect, we need to have a small solution, which is just a simple way of planting trees here in Kenya. Erifotera Inoro TV, Jetago Lucy wa Mushoki.